Ritana ria kureha hamwe thirikari ya Jubilee na ngwatanĩro ya NASA na njĩra ya ndereti no rithiĩte na mbere kũrĩrĩmbũra mĩrũgamo ngũrani rĩu kĩama kĩa Wiper gĩkiuga no nginyagia ndereti ĩtabanio ona gũtuĩka nĩ magĩire kĩene ithenya rĩa mabarothi harĩ kũnyita itemi kũiguithania mĩena ĩno yerĩ. Hiyo ndio njia nzuri kama tulipofanya tulipokuwa tunapata katiba. Hiyo ndio njia nzuri. Kwa hivyo hatuoni ni sababu gani tusizungumze pamoja. Na kwa hivyo ndio hatutaki kusema kwamba ni kutisha. Hatutaki kusema kwamba kuna watu tunatisha. Tunasema kwamba lazima watu waone kwamba hakuna njia ingine. Hiyo ndio njia mwafaka. Mĩario ĩno ĩgĩũka thikũ ithatũ kuma mũnini wa mũtongoria wa NASA ũrĩa nowe mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka kũng'ethera atongoria a makanitha kĩmoria metheme kũnyita mbaru mwena ũmwe wa kĩũteti rĩtana-inĩ rĩrĩ. Igerio ta rĩu rĩkĩonekana kũhĩmbĩrio nĩ mũikarĩri wa kĩama kĩa ODM John Mbadi ũrĩa wonekanire kwaga mwĩhoko na barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Robert Godek. Kwa nini ninyi watu wa makanisa mnakuwa complicit? And I also agree kwamba shida hizi zitatatuliwa na sisi wa Kenya wenyewe. We are not interested in joining Uhuru Ruto's government. Please let that be very clear. The government we are talking about, the system of government, is whether we are going parliamentary or we are remaining presidential or we are adopting hybrid system like the French system. Kurigana na NASA, Jubilee ndĩraiyũkia rĩtana rĩrĩ na ũritũ kũrũmĩrĩra mũrũgamo wa president mũthenya wa ira akiuga we ndereti ĩrĩa ekũhagĩka no ĩgiĩ gũtwara bũrũri ũyũ na mbere ũndũ ũrĩa rĩu waya gwakĩria ndũgamano ĩno. Na haswa nyinyi makasisi msiingiliwe sana na watu wengine kutoka nje. Hiyo kuingiliwa kila siku ndio inaleta taabu. Ukiona mimi na William tunaingiliwa lakini tumesema sisi tunaongea yetu. Hao wengine wapige yao huko nje. Siasa ya uchaguzi imekwisha. Hari ndũgamano ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ga ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA nĩ ũgai wa iturwa cia kamĩtĩ cia bunge na Senate kĩama kĩa Wiper gĩkiuga no nginyagia irorwo kerĩ. The way in which it was done in his absence when he was abroad, it was not done as they had agreed earlier. So we like that to be corrected in a harmonious manner because those are some of the things that bring hiccups within a coalition, and we need to protect NASA, and our party leader will take forward, will escalate that matter to the summit, but we underscored that from the position of NEC, this is an important matter. Hari maria NASA ĩkĩrĩire kũngĩkinya nĩ gũkũ hagĩkwo ndereti ya hamwe na thirikari nĩ mogarũrũku mĩramatĩre-inĩ ya ithurano, mogarũrũku ũtongoria-inĩ wa bũrũri, mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi, ũtambũrũki wa mahinya ũndũ ũmwe na wĩyathi wa magoti. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.